Nĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa arutwo a kĩrathi gĩa form 1 maingĩrire thukuru. No kũrĩ Esther Waithira, o ũrĩa thikũ irathiĩ, noguo mwĩhoko wake wa gũthoma ũrathiĩ na mbere kũhwererekera. 507. Waithira nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekĩte wega kigeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka muhituku, kuona egwatĩire marks 407. Erĩgĩrĩirwo kũingĩra thukuru wa Kenya High, no ningĩ nyina na ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Sikuweza kumpeleka shule juu ya kukosa pesa. Alipata max 407. Sitaki tu kulose chance yangu ya kwenda Kenya High. It was my dream school. Like, na feel tu vibaya, but I know that I'll just get there. Kiroto gĩake gĩa gũgatuĩka wakiri na gũteithia famĩlĩ yake rĩu gĩkirie kũnyua maĩ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wa wendi mwega ũgwĩtĩka mbu yake. Tulia nataka ni change life ya maisha yangu, ya my mom and my brothers. Kũringana na Lucy Wangari, nyina wa mwana ũyũ, igeria rĩake rĩa gũcaria uteithio rĩu nĩ rĩringĩte ihiga. Na ningeomba mwenye anaweza kumpea scholarship ili aweze kwenda shuleni, ili aweze kuendelea na masomo yake. Naomba Mungu amjalie basi, angepata mtu atamsimamia sponsorship, scholarship itakuwa muhimu. Wangari nĩ nyina wa ciana 8, akiuga ũreri wa ciana icio ũkoretwo arĩ mũritũ kuma gĩkuũ kĩa mũthuriwe mwaka wa 2008. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.